mamwe mamari atwariririe Inooro Hwaini. Thirikari kwambĩrĩria kũheana njanjo ya njoherera kuma mũthenya wa rũciũ. Atongoria a Baluya kwĩranĩra nĩ mekũnyitanĩra Raila Odinga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Mũmbunge Rigathĩ Gachagua gũtuga ikundi cia ahũri a biacara Karatina. Ndũgakĩhoya Ngai thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka tũjari ĩtũrore wakorwo nĩ ũhoro wa magoti. Akenya kwĩharĩria kwamũkĩra mwaka mwerũ. Ngatho cia mwanya muno makiria oro haria ungikorwo wiroreire no ni ceceni ya Inooro TV umuthi ni tariki 31 mwaka wa 2021 tutigetio mathaa manini nigetha turuge mwaka wa 2022 na ni mutaburuko witu wa Inooro Hwaini ni njitagwo Ken wa kura mutauri witu na njira ci koni Stanley Kinyajui. Thirikari nĩ kwambĩrĩria kũheana njanjo ya kuongerera hinya njanjo igĩrĩ cia mbere cia COVID-19 kwambĩrĩria rũciũ. President Uhuru wa Kenyatta hingũrĩte mũtaratara ũyũ ũmũthĩ kũrĩa aheirwo njanjo ĩyo marĩ na jaji mũnene Martha Koome. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ na riboti ĩno. Aria mathecetwo njanjo cierĩ na nimaikarite ihinda rĩa mĩeri 6 kuma rĩrĩa mathecirwo rĩu marĩ na mweke wa guthecwo njanjo ya kuongerera hinya njanjo icio kumagia rũciũ. President Uhuru Kenyatta ni athecetwo njanjo ĩno mũthemba wa Moderna na atongoria angĩ thirikari-inĩ hamwe na wari mũcirithania mũnene Martha Koome. Akũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo mũndũ athecwo njanjo ĩno no mũhaka akorwo aikarĩte mĩeri 6 kuma athecwo njanjo cia mbere cierĩ. Njanjo ĩno ibatie guthecwo arĩa mathecetwo njanjo cia AstraZeneca, Moderna kana Pfizer. Mundu no athecwo njanjo itahanaine na cia mbere. Kwa muhiano mundu wathecetwo njanjo cia mbere muthemba wa AstraZeneca no athecwo ino ya kuongerera hinya muthemba wa Moderna. Njanjo cia murimu wa COVID-19 ciambĩrĩirie kuheanwo mweri-inĩ wa 3 mwaka uyu na thirikari irongoreirie gukorwo iheanite njanjo makiria ma milioni 30 gugikinya muthia wa mwaka tukite wa 2022. Angĩribotera Inooro TV Geto Wangari Maria wa Mũigana. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya AZIMIO la UMOJA Raila Odinga augĩte wĩra wake atuĩka president mwaka ũkĩte nĩ kũrurumũra wonjoria wa bũrũri na gũtigĩrĩra ayuthi nĩ magĩa na mawĩra. Odinga ũrĩa ũiyũkĩtio nĩ atongoria na mũingĩ wa ithũĩro rĩa bũrũri arĩ mũrũrũkia wa federa oho nĩ akomithĩtie ang'ethanĩri yake akiuga nĩo maraharaganĩtie wonjoria wa bũrũri. Ngwatanĩro ya AZIMIO ĩkamũkĩra atongoria angĩ arĩa mathamĩte ciama-inĩ ingĩ na Harũni Njoroge wa Maina nĩ ũratarĩria. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya AZIMIO la UMOJA Raila Odinga atirihĩte mwaka wa 2021 na icera rĩa kĩũteti kĩharo-inĩ kĩa Bukhungu kaunti-inĩ ya Kakamega kwendia kĩoneki gĩake kĩa AZIMIO. Odinga akiuga wĩra wake athurwo gũtuĩka president wa gatano wa Kenya nĩ kũmũrĩka wonjoria wa bũrũri na mawĩra kũrĩ ayuthi. Ya tatu ni ya mwisho ni ukombozi ya uchumi, the economic liberation of Kenya na ya vijana. Tunataka kuona kama uchumi ya eneo hii inarekebika na kazi inapatikana hapa Kakamega. Mimi nimeambia yeye nataka ndani ya mwezi 6 Mumias nafanya kazi. Odinga akinyũrĩria arĩa marang'ethanĩra nake akiuga nĩo manyamarĩtie bũrũri no rĩu nĩ ihinda rĩa kũrehe a Kenya hamwe kũhetũkĩra AZIMIO la UMOJA. Kule tangu 2013 mpaka leo anasema akirudi kwa serikali ndiye ataleta. Kwa nini hajaleta miaka hizo zote? Sisi tunasema na tunafanya, lakini tutafanya mingi zaidi. Hawajui maana ya AZIMIO.
pesa za duni ya ukabila ndio Azimio imekuja kumaliza. Atongoria a ithũĩro rĩa bũrũri hamwe na matũũra mangĩ ma bũrũri makiuga Odinga nĩwe ũbatiĩ kuoya kamũtĩ ka ũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta akĩrĩkia itĩna rĩake rĩa wathani. Wakati huu hatukuachi. Wakati huu unaingia State House bila kubingwa. Raila Amolo Odinga alikuwa na 24% 2017. Raundi hii Rift Valley tunataka tupitishe mpaka ifike 50%. Kisii sisi kutoka 2007 Raila Amolo Odinga ndio tulipigia, ndiye alipata kura zote. Ili ufufue uchumi wetu, tuache kuwa kwa ufukara. Mtu anasema yeye anaweza kuleta maendeleo, analeta wheelbarrow, lakini chopa amewacha nyuma. Hiyo ni mzuri ama mbaya? The next president of Kenya, serikali ijayo iko hapa, itaongoza na Raila Amolo Odinga. Mwambia huyo ndiye atakuwa president wa 5. Centro itakuwa 80% kwa baba juu. Tukiwa watu ya biashara huko kwa mlima, Raila Amolo Odinga tosha. Ili mjue mlima iko nyuma ya mzee kule Murang'a, kati ya wabunge 8 wa6 wako ndani ya Azimio. Sisi zote tuko ndani ya Azimio la umoja. Kura yetu itaenda, hatutaki kucheza na kura yetu. Kura yetu si karata. Kĩondo kĩa Odinga gĩkĩimba Ibira Kakamega thutha wa abunge Ayub Savula na Godfrey Osotsi hamwe na kĩhĩri kĩa MCA kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ gũtiganĩria kĩama kĩa Musalia Mudavadi kĩa ANC na ciama ingĩ na kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja. Mwaka mwerũ wa 2022 ũteti nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ gĩkĩro kĩngĩ kĩa igũrũ kĩa ũrugarĩ, kuona noguo gĩthurano gĩa tariki 9 mweri wa 8 mwaka ũcio kĩrathiĩ na mbere gũtutungĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa President William Ruto augite we na mwaho wake wa abunge matigwitikira ndereti ya watho wa ciama cia kiuteti hitukio oguo ihana, akiuga ni ya guteithia andu amwe kiuteti na guthukiria kana guthukira wabici ya wandikithania wa ciama hinya mukiriku. Ruto akiaria ari county-ini ya Bungoma augite a Kenya nio megwithurira thirikari ria mekwenda no ti guthurirwo meguthurirwo ni gakundi ka andu. Yao iko maneno. Tunajua tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine. Nyinyi watu wathirisha, mko chonjo? Mko ready? Mimi nataka niwaambie mambo mawili peke yake. Nataka niwaambie hivi. Agenda yetu number 1 next year sio kubadilisha katiba tutengeneze vyeo na mamlaka ya viongozi, hapana. Agenda yetu number 1 ni kupanga vile tutaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Tutisha juzi wakatuambia atileteni wabunge wenu tuwaone. Tukaweka wabunge 130 bunge. Si mradi yao ilikwama? Mpaka saa 6 ya usiku ilikwama. Si ilisemekana itafanyika siku nyingine, na hata hiyo siku nyingine tutaketi chini na wao, wakilete kisirani tutakwamisha tena. Ala, Kenya si yao peke yao. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu watu wa Tunisia. Tunaelewana? Mubuge wa Mathira Rigathi Gachagua ni eranĩire atĩ thirikari ya William Ruto nĩ ĩkambĩrĩria kĩgĩna gĩa gũteithia ahũri a biacara nini na kũmateithia na mbeca cia gũkũria wĩra. Gachagua ekoragia rĩ thoko-inĩ ya Karatina kũrĩa aheanire milioni 3 na nuthu kũrĩ ikundi ndiganu cia ahũri a biacara thoko-inĩ ĩyo. Martin Munene nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Akiaria ari thoko-inĩ ya Karatina kuria egutwarire onjoria mbeca cia ikundi iria mahirwo ni munini wa President William Ruto icera-inĩ rĩake rĩa Nyeri kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ. Rigathi nĩaugĩte atĩ nĩ magekĩrĩra mũno kuhe ikundi mbeca. Reke sako yo tukurie
kamuira ruto aikarira giti yuke iheo mbeca cia thirika kuma mweri wa kenda tugakorwo na milioni 100 cia biashara na mungiaga guthondeka sako yanyu ikorwo itayari ni mugacere gwenda mwibange tene tondu muri andu ogi andu akaratina. Gachagua akiuga ati mbeca ici itanyitwo kugashiria wonjuria wa endia a thoko ya Karatina hamwe na aria angi mahuraga biashara kuo. Barugire mwambe muteithire cio ndu wa bottom up. Koguo andu acio othe mekuo ginya beba andu anyothi andu anduka andu othe ni ndiratumita team kuma kwa deputy president na maratarwo na tureka mathabu turona o mundu ni akuinukia ngiri ya mau ya matano. No aria mamukirite mbeca ici magitariria uria mekunikanicio wonjuri-ini wao. Nesiko ndaithia muno tondu tha ici nicigutuma nyongerere nyanya tha ici ina raithi muno ndikiaga kilo 20 nguthie guoya nyongerere biashara-ini yakwa 15 ndicio tonda guturithia gatirore gakwa gokire tondu ngiri ona 500 wira ria ndutaga mbeca cia wira ucio huthagira ciringi 500 kugura stoko yakwa koguo ndina stoko ya thiko cigana. Oho mubunge ucio wa Mathira ni ahurire irefe mutaratara wao wa wathani uria arauga ni ukuria kuma na thi. Handu-ini ha Inooro TV de Karatina Mathira County ya Nyeri, Jetagwo Martin Munene. Na tukiuma mwena wa Karatina reke twambe tuhomuke ro hanini tugicokereria turore mangĩ maingĩ.